no siwezi kwenda kwa alianisho kaimenesi. Number 1, geto mikia gai au getwega ndio kwa kajo kwenda geto mikia gai au amopera momoteithia ndio kiwe. Meditate that. 1, adu aku mau dikira-kira nyamu taru no kweli no titibu ndo kamera icini kuoya nari korwo muka hindi ya kama kihikania nigwa koragwo nyamu teno nikirikana gora mahikanagia mukiragwo na bawani kira gwira tereta kitondu jero mwe githoko defining yourself and understanding your purpose. Mire na Yohana no mwako menye gitumi gya kuhikania na wemenya wiyo. No mwako menye gitumi gya kuhika na wemenya wiyo. Tikwahika tineti na gicwe kirato gwikirana na kugemo Yohana no kuruta andu moko kamoni episode ohiki wa kurari muthaka ni umuthakara kumare ukinya hindi ya gukua kwanyu ni umuthakara. Now what's the purpose? Gitumi gya kuhikania niki gitumi gya kuhikania niki kwaga hapo no mwako hikania toro kwane then you fail 100%. Agora kuhika toro kwane hikire no wangu ameni no wangu dona hikatoro kwane hikire dona hikania toro gogo ne hikaniria na gitumi kire gya tumire we tondo mubia de muka no nyina de hikire na ithe mahikanirie na hemu ngwende tere eta mutike iwaja emwana waide tunaika nenda wa mwarinde kunde ugo ti mona hikanagia toro jina ne hikanirie na mona na hika toro jina ne hikanirie toro na mwamware na hika ga no jina ne jina bekirate mwamware agiswaki no mona na hikania nenda mobe yani atoire arabu na wao tuge ogo hena gitumi keiga lugia koita ni twetaitwa Yohana ni wena gitumi keiga lugia koikania mire wena gitumi keiga lugia koita. Are you sure? Are you ready? Are you prepared to become a wife? No hari ni kama huyu pikirani gotte modu kira musi kwega kukira ole besi na gere besi baba no mutira modu kugona kira musi wega mukira ole besi na gere besi baba mutano na Yohana wesi na yu ndienda musi Yohana atia what is in you nikege thindo wako matawa kuikana dan ya kuna kira kama itu apa no jadi kira mau batara apa ikan itu biar aku ikan no nih na do gato di mau no ikan ya kuna kira kama to ne ko kuna kira di lain no ko nya kira mau do batara ma ko ikan itu biar aku ikan mau do ke ikan ya Yohana no mo ga ko na kiona ki vision passion for you to become a proper and a healthy man. Tiada orang yang kau dulu ni orang yang kau dulu todo orang yang kau dulu kira waktu. Kita jadi ni, ayo kita. Baik, tapi kita nak. Jangan kehiko, and let me tell you, kehiko ni kemulah dia kehika mode, muadzin kuru. You are now going to a secondary school or a university campus. More subject in the so we learn every day we learn a new subject. That's a new subject. You are not there to fight. You are there to learn. That is something new that you have never met. So no, this is history. Wana ono yoma da butu times 1 times 3 kwa masara mutikura kakua wekira neu wadero wana wadero pia isiosiaku. It is not a matter of vita, it is a matter of learning.
wajuba mene lewati gweka science na wikaga mathomo nĩ mũrarĩ qualified rĩu wathiĩ level ĩngĩ ya gũthoma koguo no mũhaka mũthome maũndũ merũ ona nĩ ngũkuoya wega rĩ ndĩrĩ wahika ũkĩhingũka rĩ soon and very soon already ũrainuka perfume gĩkĩ perfume kĩngĩ wĩ hau kĩrĩnunga mana gathikĩrĩria wega ũrona kairĩtu kega kakega kena nyondo ihana irũgamĩte ta irembe irĩtuĩka mĩratina soon and soon irĩgũkĩra gũkũ ona agĩkĩria mwana nyondo na haha okene na haha ũgakĩmenyaga no iria ciarũgamĩte nĩcio icio ciĩkate taimara mũgigiro ũmenye nĩ lesson wathomete wona wacemania na menyondo mũratira ũmenye nĩ lesson ĩngĩ ũroe history ĩyo nĩ njekoromia. So you are going to a school wathiĩ gũthoma kĩndũ ũtararĩ nakĩo wathiĩ gũthoma ũndũ ũngĩ mũgeni na wathoma ũndũ ũcio mũgeni rĩ what are you supposed to do? Wagĩrĩirwo nĩ gũthoma ũhoro ũcio na ũrani wega. Number one, you have to learn kĩndũ gĩtagwo the weaknesses of your school. Waga kũmenya ũrimũ ũyũ we wĩhairwo waga kũmenya ũrimũ wa mũndũ ũyũ wĩhairwo ona kanda njega korwo ũranjũrĩtie nĩ ngĩrakũrire gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩũru nĩ ngĩrakũringĩire John korwo ũranjũrĩtie nĩ ngĩrakũringĩire gwĩra ũtigana nake ũyũ arĩrĩa thani icio rĩu wĩharĩrie gĩkĩ kũrĩma icio ũũ nĩ arĩnina ithathatũ ũrona igana ũũ wethaka na andũ arĩa tungu tiarĩ ũngĩrwo nĩ bishop agũtware andũ bishop ndakana kũmakia kuwa kaba akarĩa icio kaba nĩ na kiro icio wiki nona ndarĩ nyama bishop no aihũrire mũhũri ũrarĩnina kiro icio wika ũrarĩrĩa mbuba ĩmwe na wiki ĩmwe na nuthu ũyũ arĩnina wĩharĩrie man wĩharĩrie ũrona kata gekanini gaka nĩ ũrona maitho ma mwĩrĩ nĩ kũrũ ĩno tondũ ĩno nĩ kĩrĩa gĩothe yo ha ũguo nĩ rĩrĩa ambĩrĩria gũkwĩra rehe kiro ĩmwe ya nyama rehe kiro gĩthuti na hũna ũmenye nĩ ndakwĩra irio ha ndakwĩra irio haha o agĩrĩirwo gũthiĩ gũthoma ti gwĩtario ciringi ikũmi ũkoria na mumorere hamwe kamũra ndute kũrĩrĩ nĩwe ũĩ ũkamũgĩra ũĩ kũrĩa ũkaruta be prepared no rĩtio ngiri no rĩrwo ti njiganu no rĩrute ikũmi ũrĩhe thukuru na marĩa na manyue be prepared athiĩ thukuru ti gũkaga wĩ gũthĩte gĩthũri ũrakĩmenya biacara nĩ njũru koguo marĩkũ he mũndũ aigua atĩrĩrĩ mũri etagwo Kai Kilonzo o mũthenya twathomaga ngathĩti o rũcinĩ unga hakuna kitale hakuna beba akiuga agĩthiĩ akĩina bana gazeti na kuuliza swali tutakula wewe ama ni unga gazeti inapikwaje tondũ o mũthenya gazeti irauga gũtirĩ mũtu o mũthenya gazeti gũtirĩ mũtu inakio ni wewe bwana gazeti nitakuuliza swali gazeti inapikwa namna gani ũguo rĩrĩa ũrĩtio ndũkakũnegena nĩ ũcokie na ũũgĩ wa Ngai na wa mũthuri ũmenye you have to answer the responsibilities of a man nĩ gwĩtio ti kũruta mama nĩ ndĩ mũndũrũme no auga gĩkĩhĩ ũtarĩ mũndũrũme ĩha no gwĩtĩtwo kĩhĩ nĩ andũ arĩa mũndũ anyuaga agathiĩ kwaragia mũka nĩ ũnjũĩ nĩ hĩndĩ ya kũmenya na mena ciana ikũmi rĩu kwĩna mũndũ ũyũ nĩ mũgũrũki kũmĩra kakona nĩ mũruru naguo arĩa andũ agwĩte kĩhĩ eheria ũrimũ ũcio ũkoragwo na arũme amwe so ũmenye wathiĩ thukuru gũthoma maũndũ ũtarawe gũcokerera rĩngĩ defining yourself and understanding your powers we na mũndũ ndwaithĩirwo atĩrĩrĩ mbere ndĩngĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ kũigĩrega urenda kũrutĩrĩ nĩ ũrĩ akaĩ
Wĩna mahiga maigana. Ndio mwĩtia kwa kũinĩra ũguo. Atitheka ũragũtuĩka ũguo. Ũguo tondũ nĩ ũkũmenya no mũhaka ũmenye ũtonga wake. No ũmenye weakness ciake. Wona ikũmi cihũthĩre mbeca itinyihaga cioka moko-inĩ ma mũtumia. Na itingĩhaga cioka moko-inĩ ma mũtumia. Nĩ kũmanĩnjagwo. Tondũ ũngĩaga kũmanĩnja igĩrĩ ona ikũmi ndũkahota kũmanĩnja. Those are the few words ila kwa umenye.